Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wakwa, gũkũ tugaga ma nĩyo kĩhonia. Karibu sana, ngũnyite ũgeni o rĩngĩ, na mbere ndaya angĩkorwo nĩ ũranjigua kana ndũranjigua, no ũkorwo ũkĩnjĩra tũtigagĩkorwo tũkĩruta wĩra ũtarĩ mwega wa gũkorwo tũkĩyarĩria. Koguo no ngũhoe ũnjĩre harĩa ũguo ũnyandĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũranjigua kana thauti nĩ njega, okorwo nĩ njega ĩ tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ ndĩrakũgeithia na ngeithi cia watho. Ngeithi ici nĩ cia watho, ngeithi cia kũria mũndũ kana ũrĩ o thayũ. Amu maũndũ marĩa mothe matumaga thayũ makoragwo moimanĩte na kũrega watho wa Ngai. Maũndũ mothe mageragĩrwo moru, na ndũkariganĩrwo nginya maũndũ marĩa mothe mageragĩrwo mega, mothe mageragĩrwo nĩ ũndũ wa mageragĩrwo nĩ ũndũ wa watho. Koguo rĩ, ngagĩkũnyita ũgeni tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Asanti sana. Nĩ ndagaya link ya mũndũ ũngĩenda kwĩrorera, oho ndagaya o link o rĩngĩ ya mũndũ ũngĩenda tũke twaranĩrie haha, na no share ona link ĩyo o rĩngĩ ona rĩngĩ, na ndĩmĩkĩre haha video-inĩ haha thĩiniĩ wa YouTube live chat. Ndamĩkĩra live chat-inĩ nĩ ũkũhota gũka kũhutia video, nĩ ũkũhota kũhutia link ĩyo. Wahutia link ĩyo ĩ, no ũke haha na ũmenye atĩrĩrĩ, wahutia link ĩyo ĩ, ũkuoneka haha. Ndikana twanyitana? Wahutia link ĩyo ũkuoneka haha, koguo koguo ũkorwo ũkĩmenya ũguo. Reke ngwĩkĩrĩre link ĩ haha, nĩyo ĩyo. Link ĩyo wahutia ĩ hau ũguo ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka gĩcicio-inĩ. Ũgũngora haha na twaranĩrie. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ muoyo wa tene na tene nĩ kĩĩ. Tondũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩa gĩtũmaga andũ mũndũ arahũke na kwanjia gũthiĩ kũna, kana we wĩ wa kanitha ĩna, kana we wĩ wa kanitha ĩno, andũ othe makoragwo makĩmatha muoyo wa tene na tene. Ĩ andũ arĩa serious, andũ arĩa matũmaga Ngai akorwo agĩkira nĩ ũndũ wao gũkorwo morĩte, makoragwo makĩmatha muoyo wa tene na tene. Nĩ muoyo wa tene na tene ũkoragwo ũkĩendeka ũgĩethwo. Koguo ĩ, ngwĩciria nĩguo ũkoragwo kana ngwĩhoka ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũrehete thĩna, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ andũ mataragia na mũgambo ũmwe. Matiaragia na mũgambo ũmwe, na nĩkĩo mĩoyo ĩno ĩkahana tarĩ magana matatũ. Mĩoyo ĩyo ĩkahana tarĩ magana matatũ ĩgakorwo rĩu nĩ yarehe thĩna. Ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ta warehe thĩna. Tondũ we ũketha muoyo na njĩra ĩno, na niĩ ngetha muoyo na njĩra ĩno. Ona tũgakinya handũ ha kuga atĩrĩrĩ, atĩ kũraringana na wĩtĩkio wa mũndũ. Nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũgatũma mũndũ one muoyo kana ũngĩtũria mũndũ muoyo? Nĩ wĩtĩkio wa mũndũ? Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũrore, na ndĩrenda tũrore ũhoro ũyũ na kinyi, tondũ hau nĩho mũgayũkano ũkaga wa thĩ ng'ima. Tũgakorwo twĩna ũkristo na tũgakorwo twĩna ũithĩramu. Maya nĩ marũa kũrĩ andũ othe arĩa maugaga Ngai, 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 kana arĩa othe mendaga kũgoca mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ta thikĩrĩria, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ matũra kwa matũra na ngakorwo ngĩũria andũ ĩ hihi muoyo wa tene na tene nĩ kĩĩ? Na ndĩ o mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩigua magegania. Ngoretwo ngĩigua magegania tondũ ndoria kĩũria kĩu ũguo nĩ ngoretwo ngĩheo anja itiganĩte. Ndoria muoyo wa tene na tene nĩ kĩĩ, ngerwo nĩ gwĩka ciĩko njega. Mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩ muoyo wa tene na tene nĩ mũtharaba kana njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Angĩ makanjĩra muoyo wa tene na tene nĩ gwĩtĩkia Jesũ. Angĩ makoiga atĩ nĩ kũiga maathani ikũmi, nĩ kũrũmĩrĩra maathani ikũmi. Angĩ makoiga nĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma Ngai. Na angĩ makanjĩra nĩ gũikara na ũthingu, atĩ ũguo ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene. Na andũ acio othe marahe ũhoro ũcio nĩ andũ ahũthĩri a Bible, nĩ ahũthĩri a Bible. Inyuĩ inyuĩ mũraingĩra, karibu sana. Thayũ thayũ. Na ũndũ ũngĩenda kũingĩra, ĩ akorwo ũmwe wa andũ arĩa tũraranĩria, link ĩyo ndĩrekĩra thĩiniĩ wa live chat, nĩguo mũndũ augaga? Link ĩyo ndĩrekĩra nĩyo ũkũhutia, wahutia ĩ, ũgakorwo nĩ waingĩra haha thĩiniĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkwaranĩria. Ĩyo nĩ nda share rĩngĩ harĩa thĩiniĩ wa live chat. Rĩu ĩ, andũ acio magakorwo marahũthĩra Bible na nĩ mena anja itiganĩte. Rĩu ndĩrenda tũrore ũhoro ũyũ na kinyi na njĩra njega tũmenye muoyo wa tene na tene nĩ kĩĩ. Tondũ twarora ũhoro ũyũ ĩ, hau nĩho ũkũmenya we ũrũmĩrĩire ng'ania ĩ, we ũrehinga nginya ũgakua atĩ ũkone Ngai ĩ, ĩ ũyũ nĩ ũrimũ ĩ, ũguo nĩguo gũbatiĩ gũthiĩ kana gũbatiĩ gũikara atĩa? Reke twanjie ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ. O ta mũtugo, nĩ nyendete mũno kũhũthĩra ciugo cia mũrũ wa Ngai, na ibuku rĩa Johana, rĩrĩa ũkanjia rĩrĩa ũkũmenya wega nĩ wanjia kũnyita ũhoro, ũngĩigua wanjia gũthoma ibuku rĩa Johana mũno, ũkamenya nĩ wanjia kũnyita ũhoro wa watho. Gũkĩra mabuku marĩa mangĩ mothe, wanjia gũthoma ibuku rĩa Injiri ya Johana, ũkamenya nĩma rĩu nĩ nyanjĩtie kũnyita ũhoro wa watho. Ta thiĩ na mbere. Nĩ Johana 17, nĩ muoyo wa tene. Ndĩrenda tũrore ũhoro ũyũ na kinyi kahora, na ndarũga njĩrwo, ndahota gũkorwo niĩ ndĩreciria nĩ ndathiĩ kahora na ngorwo nĩ ndahiũha mũno. Ta reke thiĩ kahora. Johana 17, Johana 17 ngwanjia 1. Jesu nĩ oigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtiira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩ, Awa, hingo nĩ nginyu, goocithia Mũrũguo nĩ getha Mũrũguo nake akũgoocithie. Goocithia Mũrũguo nĩ getha o nake Mũrũguo akũgoocithie. Koguo Mũrũ wa Ngai ndagocagwo nĩ andũ, andũ mambe manyite hau, agocithagio nĩ Ngai. Nake agocithio nĩ Ngai ĩ, nĩwe baba mũmbi wa thĩ na igũrũ ĩ, akagocithia, nake akagocithia Ngai. Gocithia Mũrũguo nĩgetha nake Mũrũguo akũgocithie. Ndiũĩ kana tũranyitana. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Nyita wega haha, Mũrũ wa Ngai ena hinya wa gwatha andũ othe. Andũ othe, mũndũ mwega na mũru, andũ othe. Ndĩrenda tũnyitane wega. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Ithuĩ nĩ tũranyitana hau? Ti andũ gĩcunjĩ. Haha nĩho hokaga Jesu maita merĩ. Agakorwo aragaĩka maita merĩ kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Koguo andũ othe me thĩ me under mũrũ wa Ngai. Tondũ mũrũ wa nĩkĩ kĩratuĩka kĩratũma gũthiĩ ũguo? Mũrũ wa Ngai akĩrĩ we ũtũmaga riũa rĩrathe na rĩthũe. Na nĩgetha ũmenye mũndũ o wothe ũmwĩhokete na ũtamwĩhokete, ona ũrĩa ugaga ndarĩ ho kana eho, Mũndũ ũcio nĩgetha ũmenye e thĩ wake ĩ, gwakinya ũtukũ gĩakagia toci, koguo nĩ agwatha tondũ nĩ kwagĩa nduma, nĩ agwatha. Akĩrĩ we ũndũire wa Ngai. Ũndũire wa Ngai wathaga andũ othe. Ta tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩguo arĩa othe, rĩu haha nĩho hena thĩna. Haha nĩ twamba twĩkĩre, nĩ etĩkĩrĩtio gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete. Ena rũtha rwa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmahe ũmũhete. Koguo ĩ, gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kerĩ. Mũrũ wa Ngai ena rũtha rwa gwatha thĩ yothe, koma. No rĩrĩ, arĩa othe ekũheo nĩ Ngai ĩ, megwĩka atĩa? Nĩguo arĩa othe ũmũhete, ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ mũrũ wa Ngai nĩ agĩtĩkĩrio gwatha andũ othe, nĩ andũ othe akũhe muoyo. Njuge tũrathoma kahora. Tũthomete verse igĩrĩ na tũtirĩkĩtie. Gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Nĩguo arĩa othe ũmũhete. Koguo andũ arĩa mekũheo muoyo ĩ, nĩ ũyũ mũrũ wa Ngai ĩ, nĩ arĩa ekũneo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana wanyita. Haha nĩ haunanga magũrũ andũ arĩa othe mathiaga kwĩ Jesu matambĩte kũneanwo kwĩ Ngai, matambĩte kũneanwo, matambĩte kũgera kwĩ Ngai nĩgetha maneanwo kwĩ Jesu. Tondũ mũndũ ũrĩa ũheagwo muoyo wa tene na tene ĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũnengeranĩtwo kwĩ mũrũ wa Ngai nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Mũndũ ũrabinga agakĩandĩka, agakĩandĩka hau. Ta reke njokere verse 2. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Namba ithatũ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nyita wega, ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũraria, ũyũ ti mũtũmwo wake, ti kana mũnabii mũna, ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũroiga, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie. Nyambe nginyie hau. Arĩa mena Bible nĩ handĩkĩtwo na nĩwe Jesu Kristo. He. Ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda gũthũrimwo na ũgĩ, na ũgĩ mũkarũ. Nĩkĩ? Hihi no heane ũhoro njuge, kwa mũhiano njuge atĩ na muoyo wa tene na tene nĩ makũmenye, tuge kwa mũhiano nĩ kũmenya Ngai nani. No njuge nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na Mwangi. No ndĩgwete kana ingiuga nani ũhoro ũcio ũkinye hau. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Rĩu ĩ, muoyo wa tene na tene ĩ, nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ciugo igacoka ikongererwo nĩ andũ arĩa mataũraga Bible makauga na nĩwe Jesu Kristo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Atĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya, ũgagĩũka atĩ nĩ gwataũka atĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya Jesu. Aca, nĩ the whole ya, ndĩrenda andũ manyite wega, kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie nũ? Nĩ Jesu. Nderwo haha message nĩ clear, nĩ ndĩraiguĩka, na haha ngerwo thayũ thayũ bwana Ruto, na atĩ nĩ atĩ a watho wa Mũtũmbi, na na atĩi watho wa Mũtũmbi, ehe. Ndĩ thayũ. Blessed J ndĩ thayũ. am waiting, ndĩ thayũ. Wewe mwalimu Ruto wacha kupotea sana. Ndikũra mũno, ndĩrarĩ mĩhang'o-inĩ hapa na pale ya gũkinyanĩria gũthiĩ matũra. Haha hena Remnant, nĩ atĩ nĩ ndĩrakũigua bwana Ruto, na ũcio nĩwe wĩ hau. Nĩ ngatho mũno. Florence Njeri na andũ angĩ, nĩ thengiũ mũno. Ndĩrenda tũnyitane wega, na akerwo message is so is clear. Arekirie arekirie Jesũ. Nĩ wega, nĩ ndĩrona hau arekirie Jesũ Blessed J. Okay. Rĩu rĩ, ũrĩa warekirio ndĩrenda nĩ tũkũrora nĩ tũkũrora wega nũ ũyũ warekirie, no twambe tũmenye nũ ũcio warekanirie nĩgetha tũthiĩ tũmenyete ũcio arekirie nũ. Tondũ andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa hau rĩandĩko nginya nĩ rĩroiga atĩ akĩrekia Jesũ. Na nĩguo rĩandĩko nĩguo rĩroiga, ndirarega, no nĩ ngwenda tũrore ũhoro ũyũ na njĩra ya ũkindĩrĩku. O nĩ aroria arekirie Jesũ? Ya, nĩtũwege nĩguo ho ndĩrenda tũrore. Rĩu rĩ, muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Kũmenya, nyita wega, nĩ kũmenya. Kĩũria gĩgoka, harĩ haha kũmenya ĩ, we nĩ kũmenya nĩ kũmenya ũmenyete Ngai kana nĩ kũmwĩtĩkia? Nĩ kũmenya ũmenyete Ngai kana nĩ kũmwĩtĩkia? Eh? Thĩ yothe handũ yarũma nĩ gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie Ngai. Thĩ yothe nĩ gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie Ngai. Na hau nĩho mahĩtia maroka. Nĩ thayũ Patrick Kimani. Ndakuona. Thĩ yothe ĩ nĩ gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie Ngai. President J ti kũmenya andũ mamenyete Ngai, nĩ gwĩtĩkia metĩkĩtie. No maandĩko maroiga nĩ kũmenya tondũ andũ arĩa othe twanacemania nao manjĩraga we ko ũtetĩkĩtie Ngai, we ka wĩ atheist. Ndũrabatara wĩtĩkie Ngai, ũrabatara ũmenye Ngai. Ngai ti kwĩrĩgĩrĩra twĩrĩgagĩrĩra ekuo. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Ngai ti kwĩrĩgĩrĩra twĩrĩgagĩrĩra ekuo. Either wĩge kwĩrĩgĩrĩra kana kũmwĩhoka kana kĩ, ekuo. Koguo mũmũbuati abatiĩ kũmũmenya. Rĩu kũmenya Ngai ũmwe wa ma, nĩ ndanoria ciũria ngoria atĩrĩrĩ, kũmenya Ngai ũmwe wa ma nĩ atĩa? Ndanaheo ng'ano nyingĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma, ngerwo atĩ niĩ ngĩonaga ng'ombe, ngona iriũa, atĩ ngĩonaga ng'ombe ngona ũmbi ũrĩa Ngai ombĩte ngomenya ekuo. Aca, rĩu we ndũĩ Ngai, tondũ harĩa rĩandĩko rĩtinoiga nĩ kũmenya Ngai mũtũmbi, rĩtinoiga ũguo. We ũroiga atĩ ũmũmenyaga na njĩra ya kuona ũmbi wake ĩ, ũcio nĩ Ngai mũtũmbi. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Tũtinerwo nĩ kũmenya Ngai mũtũmbi, twerwo nĩ Ngai ũmwe wa ma. Ngai ũmwe wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩatũma, nĩkĩ kĩratũma mũrũ wa Ngai auge Ngai ũmwe wa ma handũ auge Ngai mũtũmbi? Ngai ũmwe wa ma. Nĩkĩ kĩratũma? Atĩ mũndũ nĩ kũmenya abatiĩ kũmenya ithe no ti gwĩtĩkia. Andũ a Shambalala nĩo maretĩkia nĩmegũthiĩ kwa Ngai thia kwĩhinga. We, ĩĩ nĩ maũndũ nĩ makoretwo makĩhanĩka. Ĩĩ nĩ ndĩrerwo thauti nĩ njega, tũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ kũmenya, no andũ aingĩ Makoretwo metĩkĩtie Ngai namba nene. Kanitha tũrarutwo twĩtĩkie Ngai, tũtirarutwo atĩ tũmũmenye. Tũkoretwo tũkĩrutwo gwĩtĩkia Ngai. Na gwĩtĩkia ĩ, o twathoma maandĩko maya mao makĩerethera ĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Aheburania, mũhunjia mũnene, mũhunjia mũnene wa wĩtĩkio akĩerethera wĩtĩkio nĩ kĩ. 11. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo na ma, a, nĩ ma, ma, nĩ ma ma, marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, atĩ wĩtĩkio ũmenyithanagia maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma. Ndirikana twanyita. We nĩ kwĩrĩgagĩrĩra wĩrĩgagĩrĩra Ngai eho kana nĩ kũmenya Ngai? Ta rĩu ĩ, ũhoro wĩgiĩ Jesu nĩ kwĩrĩgĩrĩra arĩ ho kana nĩ kũmenya arĩ ho? Ĩ? Nĩ kwĩrĩ, nĩ ndĩrĩgaga, I hope kana kwĩrĩgĩrĩra ti kũ hope. Eh? Tũthiĩ na mbere. Na nĩguo kĩhoto, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Hey, maũndũ marĩa metagĩka atĩa matonekaga. Twacoka tũgathomerwo rĩandĩko atĩrĩrĩ, ũrĩa wonete mwana nĩ onete Ngai. Koguo Ngai nĩ onekete kana ndonekete? Ngai nĩ onekete. Koguo ĩ, Ngai nĩ ũmwe wa gwĩtĩkio kana ũbatiĩ kũmwĩhoka na kũmũmenya na kũmwĩhoka. Tũkĩrore wega, nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene nĩ kĩ? Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Ngai ũmwe wa ma, twauga wega, ndarĩ ũtirerwo Ngai mũmbi, tũrerwo Ngai ũmwe wa ma. Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ma nĩkĩ? Tondũ aretwo Ngai wa ma. Ma nĩkĩ? Na nĩ ndĩrathoma haha message cigana ũna. Ngai ũmwe wa ma. Ndĩrenda tũrore wega atĩrĩrĩ, na njĩra na njĩra na njĩra njariĩ, reke njuge ũguo, na njĩra njariĩ ma nĩkĩ? Tondũ ndanetwo etwo Ngai, Ngai wa ma. Ma nĩ maathani. Reke tũrore, reke tũrore kũringana na maandĩko, na ngacoka mũndũ ũngĩenda kũ join haha ũguo, ngamwĩkĩrĩra ngamwĩkĩrĩra link hau ũguo ya kũingĩra haha, na ndiũĩ kana andũ aya me haha no nĩ marenda kũingĩra, ndĩrona mamutĩte mic koguo ngwenda ngeciria nĩ kwenda marenda kũthikĩrĩria me haha hakuhĩ no ti kũingĩra. Ma nĩkĩ? Nĩ ibuku rĩa Johana Ngai ũmwe Ngai ũmwe na wa ma. Ndiũĩ kana nĩ mũrona kiugo kĩu, Ngai ũmwe na wa ma. Koguo ti erĩ. Atĩ nĩ kũ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. O, Ngai wa ma, Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie. Ma nĩkĩ? 17 o 17 ibuku rĩu rĩa Johana ĩkoiga atĩa? 17 17, maamũre ũmatherie na ũhoro wa ma, ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo ũhoro wa Ngai nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro wa ũ? Ũhoro wa Ngai. Rĩu rĩ, twerwo ũhoro wa Ngai nĩguo ma. Ũhoro wa Ngai ĩ, Ũhoro wa Ngai nĩguo ma. Na haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karĩri. Mũrũ wa Njenga. Oi, nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Ndiũĩ kana we nĩ ũranjigua. Ĩno Mũrũ wa Njenga. niĩ gũtwarana nawe Eh? nĩ Mũrũ wa Njenga. O tũrarora Ngai ũmwe wa ma. Twarora tũkona ũhoro wa Ngai ĩ, ũhoro wa Ngai nĩguo ma. Ũhoro wa Ngai nĩguo ma. Rĩu hihi ĩ, ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa Ngai. Na tũtikariganĩrwo tũrĩ o maũndũ-inĩ maya merĩ, Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Tũtikaume hau ũguo. Njĩra ya muoyo, na nĩguo muoyo wa tene na tene nĩ kĩĩ? Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma, na tũkurure rĩtwa kũmenya. Tũtika, nĩgetha twehere ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, tũkorwo tũkĩmenya. Na tũgĩthiaga na mbere, mũrũ wa Njenga, tũrore. Oi, O, nĩ wanjigua? ya nĩ ũranjigua? Eh? Na kwĩna ĩko na ĩtakĩ. Eh? Nĩ ndĩrakũigua no ndiramenya kana na mbere gatiuma. Nĩ ndakũigua no nĩ harĩ kanegene na mbere gatiuma ho. Nĩ thaa ici? Ira thaa ici no ũrakaigua kanegene kau? Ĩĩ harĩ kanegene. Ĩĩ kĩaba kana no nĩ ndĩraigua kana nĩguo kũrathiĩ. Hebu tũrie arĩa maratwĩrorera. Nĩ mũraigua inegene inyuĩ mũratũkinyĩra atĩa? Kũrĩ ona inegene? Mwena wakwa ndĩrerwo ndĩ sawa. Karithi nĩwe ũratinĩka kũringana na ũrĩa tũrerwo haha. Thondeka tageria kuma ũjoini rĩngĩ ũrore kana nĩ hegũka wega. Ĩĩ. Okay, rĩu rĩ tũrarora kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ? Tondũ twĩrwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai ĩ nĩguo ma. Ũhoro wa Ngai nĩguo ma. Koguo Ngai aretanio na ũhoro ũcio wake, ũhoro ũcio wa ma. Ũhoro wa ma ĩ nĩ kĩ? Kana ũhoro wa Ngai ĩ? Ĩhĩ, ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa Ngai. Okay, rĩu ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ahũthĩri a ibuku rĩrĩ moigaga ũũ nĩguo ũhoro wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ rĩroneka wega. Ahũthĩri a ibuku rĩu moigaga ũyũ nĩguo ũhoro wa Ngai, ona ahũthĩri a ibuku rĩrĩ makoiga ũcio nĩguo ũhoro wa Ngai. Rĩu rĩ, ũhoro wa Ngai ĩ hasa nĩ ũrĩkũ? Na andũ angĩ magakorwo mena maũndũ maingĩ mũno, makoiga nĩ maũndũ marĩa mareciria. Gũgakorwo atĩrĩrĩ, andũ maroiga ũhoro ũrĩa mareciria, kana ũndũ ũrĩa ũngĩtua nĩguo wa Ngai, nĩguo wa Ngai. Ĩ hihi ĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ? Ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wa Ngai rĩrĩa ũgũka, na nĩ ngũthoma, ũkaga wĩ maita merĩ. Ũhoro wa Ngai nĩ kiugo kĩmwe gĩ kũrĩa kwĩ Ngai, kana gĩ kũrĩa igũrũ gĩkoragwo gĩ kiugo kĩmwe, no gĩatua gũkinyĩra mũndũ gĩkinyagĩra mũndũ kĩ maita merĩ. He kiugo nĩ ndanagweta, kiugo kĩa direct na kĩa indirect. Ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Nĩ kiugo kĩa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kiugo atĩ mwena wa Karigĩ nĩguo gũtarĩ sawa. Nĩ kiugo gĩa ĩmwe kwa ĩmwe na kiugo kĩa kĩrĩa kĩheanĩtwo na njĩra ya ũhithanu. Kana nĩ kuga atĩa? Nĩ kiugo kĩrĩa kĩheanĩtwo hatarĩ njĩra ya thimo na kiugo kĩrĩa kĩheanĩtwo na njĩra ya thimo. Nĩ maũndũ merĩ. Ngai we mwenyewe akiuga kiugo gĩake nĩ akĩheanaga na njĩra anakĩheana kana nĩ akĩheanĩte na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na rĩngĩ akaheana kiugo gĩake na njĩra ya thimo, kana ũhoro ũrabatara ũtaũri na he ũrĩa ũtabataraga ũtaũri. Kiugo nĩ maita maigana? Maita merĩ. Rĩu rĩ, no ũtaũkwo nĩ gĩkĩ kĩrabatara ũtaũri ũtambĩte gũtaũkwo nĩ gĩkĩ gĩtarabatara. No wambe atĩ ũmenye ũrathi. Reke njoke thutha hanini na njambe njũrie Karithi, nĩ ũranjigua mũrũ wa Njenga? Ndĩrakũigua no ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ũraria ũgacoka ũgecokera. Thaa ici warĩtie mũno ona ũkirĩte ũguo. Nĩ waria rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ĩngĩrehe thĩna no nyambe no nyume ũthiĩ na mbere. Tondũ ndiũĩ nĩkĩ kũratuĩka mwena waku nĩ ũrathiĩ ũguo, nĩ ndĩrakorwo na ci Tondũ na ngwĩciria na rĩrĩ hĩ nĩ ũndũ tũtanainganĩrĩra hamwe, reke ndĩmĩeherie, reke ndĩmĩeherie. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra ngĩthiĩ haha na nja. mbere ngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũhoro ũcio Ngai we mwenyewe akĩyugĩra ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩake. Ngai we mwenyewe akĩyugĩra ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩake. Ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa tha hĩhĩ, ibuku rĩa Ndari, Ndari na Thama kairenda gwĩka atĩa? Ibuku rĩa Ndari 12, na ũhoro ũyũ tũwonaga hĩndĩ ya ũkĩte wĩ main, nginya Ngai we mwenyewe agakorwo nĩwe ũrawaria ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩake na ũtaũri wakĩo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mariamu na Musa, Mariamu na Harũni mokĩrĩire Musa nĩ ũndũ wa mũtumia ahikĩtie Mũkushi. Ũngĩanjia kwanjia mũhari wa 1 na ũngĩkinya mũhari wa 5 nĩ ũkuona wega atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa, arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩta Harũni na Mariamu, nao erĩ magĩthiathia harĩ we. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ta iguai ũrĩa ngũmwĩra. Rĩu haha naho ngera andũ othe matege gũtũ ũrĩa Ngai erire andũ aya, ũrĩa Ngai we mwenyewe oigire. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, niĩ Ngai, niĩ mwene, nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto. Koguo hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wa andũ, ũcio aragĩrio na kĩroto na kĩoneki. Akarĩrio na kĩroto na kĩ? Kĩroto na kĩoneki. Ũcio nĩ mũnabii, na ndĩrenda andũ manyite wega. Mũnabii aragĩrio na kĩroto na kĩoneki. Kwarĩrio na kĩroto nakĩo nĩ atĩa? Ũhoro ũcio ũhana ta atĩa? Koguo mũnabii akĩheo ũhoro ĩ, ona mũngĩkorwo mũriganĩtie ndũngĩigua. Ona mũngĩkorwo mũkomete ũrĩrĩ ũmwe nake, we ndũngĩigua. Tondũ ararĩrio na njĩra hithanu. Na igũrũ wa ũguo ĩ, akaheo ũhoro mũritũ, akaheo ũhoro mũhithanu. Ndikana twanyitana. Mũndũ agakorwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa bado ona njĩra ona kando na na kũheo ũhoro na njĩra ya kũguũrĩrio ĩ, bado ũhoro ũrĩa aheo ĩ, araheo ũhoro mũhithanu, ti ũhoro direct. Nĩ hanini mũno kana nĩ hanini mũno mũnabii angĩheo ũhoro wa direct kana ũhoro ũra ũhoro mũtaũku. Ona angĩheo nĩ eragwo nĩ mũtaũku ũcio ndũgataũre. No mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũnabii ũbataraga gũtaũrwo na ũrĩa mũtaũku. Ndiũĩ kana tũranyita. Koguo Ngai we mwenyewe nĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwene nĩ niĩ ndĩmuguũragĩria na njĩra ya kĩroto na njĩra ya kĩoneki. Mũrũ wa Njenga nĩ ũranjigua rĩu? Ndĩrakũigua wega mũno. Ndĩrona thĩna uma atĩ ndaingĩra mĩgambo ĩrakinya thutha na ĩrĩa tũraria ĩgakinyanĩra hamwe. Rĩu tũgakorwo nĩkĩo aragia kanegene. Ona wathondeka? Ĩĩ ndamĩthondeka. Ũmenye YouTube-inĩ Tũrarora ũguo ũraria, YouTube-inĩ waria thaa ici tiguo marakũigua. Nĩ ĩceragĩrwo kidogo no ĩthiaga straight wega biũ. Ĩĩ no nĩ ĩceragĩrwo hanini. Rĩu gũcererwo kũu nĩkuo kũratũma tũgĩe na kanegene. Oh, tondũ No nĩ we ũkũhũthĩrĩte YouTube kana? Ĩĩ ngũingĩrĩte na YouTube no rĩu nĩ ndamĩeheria ndahũthĩra kĩndũ kĩngĩ. Oh. Rĩu rĩ tũrarora tuona njĩra ndangũkorwo tũngĩrora ndona njĩra ya muoyo ĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Rĩu tũrarora Ngai ũmwe wa ma nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩ ũrĩa arekirie. Twarora maĩ rĩu Karithi wĩkiria nĩguo ũrerwo. Ĩĩ nĩ ũngĩ ona mũndũ ũrĩa ũkwenda kũingĩra ndakaingĩre na YouTube. Ĩĩ. Ĩĩ nĩyo ĩrarehe inegene. Ngai ũmwe wa maĩ. Ngai ũmwe wa ma. Twarora ma nĩkĩ tuona ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũrarora rĩrĩ kiugo kĩa Ngai ĩ nĩ kĩrĩkũ? Tuona kiugo kĩa Ngai kĩraheanwo na njĩra igĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe no kĩraheanwo na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya direct na ya indirect. Nĩguo. Rĩu nĩguo twathoma kiugo kĩrĩa kĩheagwo mũnabii atĩ nĩ kiugo kĩa kĩroto na kĩoneki. Na kĩroto na kĩoneki ngwĩhoka nĩ direct kana nĩ indirect? Kĩu nĩ indirect tondũ kĩraheanwo na ngerekano. Tondũ mũnabii agerekanagĩrio maũndũ. Oe maũndũ macio na amataũre na marĩa mataũkĩku. Ũguo mũnabii rĩrĩa ekwĩrwo kĩrĩma atĩ irĩma nĩ atĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ nĩ ikamemendwo na ihiga, ti atĩ nĩ manyũmba gũkauma kĩhiga gĩũke kĩgaragarĩte kĩgere manyũmba igũrũ. He mũndũ, he mũirĩtu, he mũndũ wa nja ũmwe ĩ. Atĩ warotete tũgĩka nake ũhiki. No rĩu ngwĩciria auga atĩ nĩ agĩa mũndũ. No aheo kĩroto kĩu ndataũrire wega. Ngwĩciria agĩtaũra na maũndũ mangĩ. Toko ndakĩrĩ na mũthuri? Ndarĩ. Hau nĩho rĩu ũhoro ũthũkagĩra. Handũ ndarataũra na Mũndũ oh, mũndũ akaga gũtaũra na kuga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo ũtaũre na kiugo kĩa Ngai, no me kiugo kĩa Ngai ndũrĩ mwĩtĩkĩrie gwetherwo mũndũ. Koguo Ngai ndangĩgwethera mũndũ. Thĩna ũkaga atĩrĩrĩ Ruco. Ũngĩkorwo wĩ mũhũtu nĩ ũrotaga rĩngĩ ũkĩrĩa kana wĩ mũharu ũkarota ũrogotete mbia thĩ. Rĩu wokĩra nĩ ũrakaraga mũno gũkorwo ũtarĩ na mbia. Ũgakorwo ũtarĩ kĩndũ. Ũgakora ndũrĩ kĩndũ na rĩngĩ ona harĩa ũracihitha ũronire ũkĩhitha ũgathiĩ kũrora ũgakora hatirĩ kĩndũ. Rĩu thĩna nĩ atĩ kĩroto kana kĩoneki kĩngĩũka. Ĩĩ. Ũngĩgĩtaũra na meciria maku nĩ gĩathũka. Na ũndũ ũngĩ, kĩroto tũngĩkorwo tũrarĩte nawe, tũraranĩtie, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha gĩtaũkĩke wega. Tũngĩkorwo tũraranĩrie, nĩ kwĩna mathendekia, tũngĩkorwo tũraranĩtie ĩ, ndingĩmenya ũrĩa ũrotire. No Aca, ũnjĩrire. ndũngĩmenya. Ona ingĩona kĩoneki ndũngĩmenya. Ĩĩ. No njũkĩrire No ngwĩre atĩ nyoni. Nĩguo nĩguo. Rĩu ĩ, tũgagĩthiĩ na mbere, icio nĩ ciugo nĩ Ngai we mwenyewe watarĩria Mariamu, Mariamu na Harũni, akĩme amera agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra, hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Ngai, niĩ mwene, nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na njĩra ya kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No, hagekĩrwo kiugo no, mũhari wa mũgwanja, no, no rĩrĩ, no rĩrĩ nĩ kuga nĩ ũndũ tofauti, kana tiguo? Hena ũndũ ũngĩ tiga ũcio. Tiga wa kũguũria na kĩroto na kĩoneki-ĩ, hena ũndũ ũngĩ. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndimwaragĩria na thimo, na nĩwe wonaga ũrĩa Ngai atariĩ. Kuona nĩ ũguo-rĩ, nĩ kĩĩ kĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata yakwa ti Musa? Koguo haha nĩ tũrona atĩrĩrĩ, hena maũndũ merĩ, hena ũhoro wĩgiĩ Musa na ũhoro wĩgiĩ anabii. Maũndũ macio nĩ maraihanĩrĩirie, ona gũtuĩka mũno mũno andũ makoragwo magĩta Musa atĩ the great prophet. Hena kiugo kĩu great, great prophet. Ũranjigua mũrũ wa Njenga? Ĩni wega taki, we nĩ ũranjigua? Ĩĩ, nĩndakũigua. Twakora ũhoro Aya, ũrĩa ndahota Musa araheana kũmakararia. ũhoro ũrĩa ũheagwo anabii ũgakorwo nĩ ũtiganĩte. Musa ndaguũrĩirio ũhoro, Musa aheirwo na kanua, na icio nĩ ciugo cia Ngai, aheirwo ũhoro ũcio na kanua, nĩ kwaranĩria maranagĩria. Koguo Musa akĩheo watho nĩ macokanagĩria na Ngai. Nĩ arĩ na mweke wa kũũria kĩũria. Ĩ, na ira ũranjĩrĩte ona nona ũmũthĩ. Ĩĩ. Koguo ũhoro ũcio ndĩwongerere hana. Nĩ arĩ na mweke wa kũũria Agacoka kĩũria. Ti ta mũnabii nĩ ũhoro atigagĩrwo ũguo na Ngai agagĩ roho agathiĩ, mũnabii agatigwo ũrĩa oima. No Musa nĩ aroria kĩũria kũrĩa Ngai, tondũ wanjĩra ũũ, wauga ũũ nĩkĩ, haha hegũthiĩ atĩa? Na ona nĩ akũria kĩũria na no nĩ ũndũ ũronekana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, rĩrĩa Ngai okire akĩheana rĩathani rĩa thabatũ ĩ, ndoigĩte mũndũ ũrĩa ndoigĩte mbere mũndũ ariuna kũrĩthiaga atĩa. Musa nĩwe wacokire kwĩ Ngai akiuga atĩ rĩu he handũ tũtanarĩkia, rĩu to ndũnandĩkĩria, mũndũ angĩkĩmiuna tondũ augĩte ndĩkaunwo ĩ, ũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Gũgĩtuĩka mũndũ ũcio ombĩrĩrwo mahiga. Koguo Musa nĩ macokanagĩria, nĩ macokanagĩria na Ngai. Wega biũ. Na macokanagĩria na tũnua. Koguo ĩ, tũna kiugo gĩa kanua na kiugo kĩa roho. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa mũnabii egũkorwo akĩona kĩoneki, akoragwo akĩona na akĩona kĩoneki na means ya roho. Nĩtũranyitana Bwana Karĩithi? Tũthiĩte wega mũno ũguo nĩguo. Ĩ Ruso? Ĩ, Nĩũranjigua? Ĩ, nĩndĩrakũigua no nĩ ũkũmithĩtio. Oh, eh, Nĩ ngwĩciria ndaigua nĩ yagamba kĩhoto kaũndũ kũu nĩ gĩgũthiaga kũrĩ kwagĩra. nĩ kĩhoto kĩao gĩgũthiĩ, nĩ kĩhoto kĩao megũthiaga ũguo makanjia ta megũthiĩ gwĩtia. Ĩ, nĩ ndaigua yagamba Rĩu ti nĩ. ndagĩkorwo ngĩmanengera kĩhoto. Ĩĩ. Nĩ hega. Rĩu rĩ, Ĩ, nĩũranjigua rĩu? Koguo ĩ, wega haha mũno. tũgakorwo twĩna ũhoro na ndĩrenda andũ othe manyite. Njugire maya nĩ marũa kũrĩ ndini ciothe, maya nĩ marũa kũrĩ aikari othe a thĩ. Mũndũ wothe ũngĩhota gũkinyĩrwo nĩ video ĩno ataũkwo wega na kinyi kĩrĩa gĩtũmaga andũ magayũkane. Haha nĩ tũrona atĩrĩrĩ, twĩna kiugo kĩa Ngai kĩroka kĩ maũndũ maigana, kĩroka kiugo kĩa roho, nĩ kiugo kĩa kanua na kiugo kĩa roho. Kĩramba gũka kiugo gĩa kanua gĩgacoka gĩgoka kĩa roho. Na ndũngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa roho ũtataũkĩtwo nĩ kiugo gĩa kanua. Ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ hau ũguo. Ngwĩciria hau nĩho harĩa hau nĩho hagĩagĩra thĩna, tondũ nĩ tugaga nĩ ta gũtuĩka atĩ mwana no aheo ihĩndĩ athũgũne atarĩ aramenya kuonga. Ta rĩu kwa mũhiano ĩ, angĩkorwo Karithi nĩ ndĩ ndakuona ĩ, nĩguo ngĩnjĩra nona kara gakwa karĩa kanini karĩa gakoragwo ge karwaru ta maka nĩ kahonete, no ndũngĩnjĩra ũguo itarĩ ndakuona. No ũnjĩre ũguo itarĩ ndakuona kara itarĩ ndona kara kau. Angĩkorwo ndũnjũĩ no njũkire ngwĩre niĩ nĩ ndĩ kara gakoragwo na thĩna ĩ, na kara kau nĩ karahonire. Ĩ, nyambe ngũmenyithie. Koguo ĩ, twambagĩrĩra kiugo gĩa kanua nĩgetha tũcoke kiugo gĩa kĩ kĩa rĩu ĩ, nĩgetha tũtaũkwo hau baadaye tũkorwo tũkĩnyitana. Ĩĩ. Na rĩu atĩrĩrĩ, tũgĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũkorwo tũkĩanjia na kiugo gĩa kanua nĩgetha tũcoke tũke kĩa roho? Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ wa mbere kiugo gĩa kanua nĩ physical. Na kiugo gĩa kanua ĩ no gĩtaũkwo nĩ mũndũ o wothe. Kiugo gĩa kanua. Na nĩ harĩ na gĩtũmi kĩngĩ. Na gĩtũmi kĩu nĩ atĩ thĩinĩ wa thĩ ya maroho roho ti ũmwe. Tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki wa nduma na onaguo nĩ ũrĩ roho waguo. Na onaguo no ũrehe kĩoneki na no ũrehe kĩroto. Rĩu tũngĩhota kũmenya atĩa nĩ kĩa nduma ĩ kana nĩ gĩa ũtheri? No tũcokire he kiugo gĩa kanua kĩrĩa gĩũkire gĩ physical, tũ analyze nakĩo tũrore ũhoro ũyũ rĩ, tondũ wauga ũũ no ũũ no ũũ rĩ, ĩ kĩa kanua gĩatigĩte kĩauga atĩa na atĩa? Na maheni maya ũkoraga mũhunjia akiuga atĩ ndĩrerirwo nĩ Ngai ũnjĩkĩre ona nona no mathire. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ ndangĩhota, ndũngĩtaũra ũhoro wa roho ũtambĩtie ũkamenya ũhoro wa kanua. Nĩ ta rĩrĩ, ona ta reke tũhũthĩre example njega. Ũkorwo wĩho direct no ũtũmane. Ndiũĩ no wanyita. Wĩ direct no ũtũmane. Mũndũ ũtakũĩ direct ĩ, ũngĩtũmana ĩ, no amenye. No ataũkwo. Ona ningĩ mũndũ, ona mũndũ ũngĩ angĩtũmana ithenya rĩakwa auge nĩ niĩ ndangĩmenya kana nĩ niĩ kana ti niĩ. Tondũ ta rĩu no ngĩtũmane mũndũ ũrĩa ngũtũmĩte oragĩrwo njĩra. Mũndũ ũngĩ aheo ũhoro erwo wethi. Atĩ kĩ? Atĩ mũndũ ũngĩ aheo? Mũndũ ũngĩ ũrĩa ngũtũmĩte oragĩrwo njĩra. Mwethe kamũndũ kangĩ kaheo ũhoro ũngĩ ngũrani na ũrĩa ngũheanĩte gathiĩ. Mũndũ ũrĩa ũgũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio angĩkorwo ndanjũĩ ũrĩa mĩtugo yakwa na ũrĩa njikaraga rĩ, ndũĩ ndangĩmenya nĩ niĩ ndatũmana kana ti niĩ. Ndangĩmenya. No mũndũ ũĩ, ũkũĩ. Mũndũ ũkũĩ nĩ ekũmenya. Nĩegũthiĩ auge ai, nĩegũthiĩ auge ai, ũcio ndangiuga ũguo. Nĩguo nĩguo. Koguo tũrabatara kwamba kũmenya direct. Ũngĩkorwo ũthiĩte rũgendo Ruco rĩ, mũndũ athiĩ gwaku ĩre mũtumia waku na Ruco uga tũthĩnje ciana rĩ, mũtumia waku ndũĩ ndangĩtĩkĩra tondũ nĩwe ndũngiuga ũguo. Korahũthĩra kiugo, korahũthĩra atĩa? Ndaugire Nĩ kũũria. No mũndũ ũngĩ angĩthiĩ akore ta rĩngĩ mũirĩtu mwethete mũndũ na hau kana mũtwarĩte ciana daycare. Mũndũ wa ndĩkia erwo njĩrirwo neane ciana ici thiĩ nacio nĩ egũcineana. Tondũ ndakũĩ kana no Nĩ wĩke egũcineana. ũguo. Tondũ ndoĩ kana no wĩke ũguo. Koguo tondũ mũndũ wa ndĩkia ndanjũĩ. Ndakũĩ, no mũtumia waku nĩ akũĩ. Ĩĩ, koguo ndangĩũka aerwo atĩ njĩrirwo ũnengere acio na neane. Rĩu haha hena hena Ndangĩtĩkĩra. Hena tathoma haha ũguo. Na mwenye wanasema hiyo torati ya Musa ilikuwa kivuli cha kivuli ya Injili. Watho wa Musa naguo warĩ kĩĩruru kĩa Injili. Nĩ rĩandĩko rĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ĩĩ, na botige narĩo. Tambe Ĩĩ, nĩ tambe tũrore ũhoro tũgũka ũyũ. hau. Rĩu rĩ, nĩ muoyo wa tene tene, koguo nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Koguo ĩ, maĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo ĩ, Ngai wa kiugo, Ngai wa ma. Rĩu rĩ, kĩrĩra kĩa Ngai ĩ, nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũhoro ũyũ wa direct kana nĩ ũyũ wa indirect? Kĩrĩra nĩ direct. Tondũ Tondũ atĩrĩrĩ, ta reke we tũthome. Ehe. Tondũ we Ngai mwene nĩ aroiga atĩ ũhoro ũcio wa direct nĩguo kĩrĩra. Ta tũthoma, tathoma thĩ ona thĩinĩ wa Thaburi. Ĩĩ, na ngwendaga kwamba gũthoma, nĩ ngũthoma Thaburi na nĩ ngwendaga gũthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Alawi. Gũthome hau Tũigue na kana we nĩthome Ngai haha. mwene. Ĩĩ, nĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawi. Alawi cigana? 18, 4 na 5. Ehe, thoma. Matuĩro makwa ma ciira nomo mũrĩrũmagĩrĩra na mũmamenye na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo mũtwaranage Koguo irĩra nacio. nĩ cia watho. Ĩĩ. Ehe. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma ciira. Koguo kĩrĩra nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩa direct? Kĩrĩra nĩ kĩu kĩa direct. Kĩu aheana direct rĩ, nĩkĩo we mwene arutĩra wĩira atĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩra. Ti Musa woiga. Ti Musa wokera andũ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra, aca. Koguo na Nĩ Ngai woimbũra atĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩra. 119 Thaburi Thaburi 119 144 ĩkoiga ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene, kĩrĩra gĩaku nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩra gĩaku nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Ĩĩ. Na koguo haha rĩ nĩ wĩira ũrarutwo wĩgiĩ ũhoro ũcio nĩguo kĩ, tondũ ningĩ Thaburi 19:7 kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, 19 gĩthondekaga mũgwanja. roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũharĩrĩkĩte kũigua. Atĩ ikũmi na Mataro ma cigana? Jehova nĩ mere 19:7. 19:7. Ĩĩ, 7 na 8. Nĩ ũraumbũra atĩ kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ, ĩno ĩkiugaga ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ no nĩ gũtaũra ũru, tondũ nĩ yũhĩgagia ũrĩa mũharĩrĩku kũigua, na nĩ arĩa mũrũ wa Ngai arutagĩra ũira akoiga gũkena nĩ arĩa athĩnu ngoro, the poor in spirit. Nĩguo, nĩguo. Acio nĩo mohĩgagio. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo kĩrĩra, he ũndũ ũngĩ tuongĩrwo bado nĩ Thaburi. Koguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo gĩthondekaga roho. Ĩĩ, nĩkĩo. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩrĩra ndũngĩtho-, ndũ-, hei, no wanyita. Ũngĩkorwo Cokera rĩandĩko rĩu. Cokera rĩandĩko rĩu. Ĩĩ, tareke ona tũhathome hothe, tũthome nginya ikũmi na 10. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ, ũrĩa ũharĩrĩkĩte kũigua. Koguo haha hena maũndũ marĩa merĩ, kĩrĩra na ũira. Thaburi Nĩ cigana? ciagwetwo haha. Nĩ Thaburi ikũmi na Thaburi kenda cigana? mũgwanja. Ikũmi Ikũmi na na kenda kenda. mũgwanja. Mũgwanja. Nĩ arĩrĩria kĩrĩra na ũira. Tondũ nĩho tũgũkora, nĩ ngorereirio kĩarĩrĩria ũhoro ũyũ atĩ kĩrĩra nĩ maũndũ marĩa ma direct, ũira nĩ maũndũ Nĩguo. marĩa mokaga na ũguũrio. Nĩguo. Na nĩho tũracoka tũkĩrona Injiri nĩ ũira. Ũguo ũira rĩ nĩ mwĩhokeku. No Nĩguo nĩkĩ nĩguo kĩamba kũgwetwo mbere nĩ kĩrĩra. Nĩguo. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũharĩrĩkĩte kũigua. Mataaro ma Jehova nĩ merekereru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no ma ma, nĩ ma kĩhooto kũna. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu, ĩĩni, o na thahabu nyingĩ njega, me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, o gwata mũruru wa magua-inĩ. Nĩguo. Ũguo Na kĩrĩra tũcoke tũcoke haha kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩra-ĩ, ĩĩ kĩrĩra nĩkĩo, koguo kĩrĩra nĩkĩo ma. Ĩĩ, kĩrĩra nĩkĩo ma. Tũcoke he ma, he tũcoke thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai na tũthomere thĩinĩ wa Mathayo 4. Tũrarora Ngai wa ma. Ngai wa ma nĩ Mathayo ũrĩkũ? 4 cigana? Tũthomere onokorwo nĩ 3. Ũrenda ĩrĩkũ we? Ndũkauge onokorwo. Tũthome kana Thoma twanjie 3. 2 tũthiĩ ũguo. Haya. No ũthome. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Kanua ka Ngai. Koguo nĩ kiugo kĩrĩa gĩtũũragia mũndũ muoyo. Nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ĩĩ. Njũria atĩrĩrĩ, Na rĩu, na kiugo haha gĩkĩ rĩ. kĩa roho wa Ngai gĩti ehe. Ũguo kwendaga kuga nĩguo ngwendaga kũria rĩkia. Kiugo kiugo gĩkĩ kĩa roho wa Ngai ĩ, gĩtitũragia mũndũ muoyo. Ti gĩa gũtũma mũndũ atũre muoyo. Rĩu tondũ rĩrĩ, angĩkorwo kiugo, haha hena kiugo maita merĩ, hena kiugo gĩa kanua ka Ngai na kiugo kĩa roho wa Ngai, nĩguo? Ĩni. Na kiugo kĩa roho wa Ngai ĩ, nĩkĩo kĩaririo, ũmenye to nginya we mũndũ akĩarie, kĩarĩrio nginya nĩ ihiga tondũ ndigiri ya Balamu nĩ yaririe. Kĩu nĩkĩo, kĩu nĩ kiugo kĩa roho wa Ngai. Ĩni. Ndigiri, koguo nginya mũtĩ roho wa wa Ngai no atonye nginya mũtĩ-inĩ. Na one weka ũndũ. Na no atonye nginya rĩu ũguo atonyete ndigiri-inĩ. No atonye kĩũmbe-inĩ o gĩothe. Ũrute wĩra ũrĩa ũrendekana ũrute. Na arĩkia, akĩarĩkia, kĩũmbe kĩu kĩarĩkia kũruta wĩra ũcio, roho akorwo akiuma. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, roho, kiugo gĩkĩ kĩa roho ti kĩa, ti kĩa mu, gĩtingĩtũria mũndũ muoyo. Kiugo gĩkĩ kĩa roho Gĩtingĩgũtũria ĩ. muoyo. Kiugo gĩkĩ kĩa roho Gĩtingĩgũ- ĩ. Nĩ kũnyotora kĩnyotoraga mũndũ. Ti gũtũria muoyo. To kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩa injiri. Na gĩũkaga he mũndũ wĩna muoyo. Na rĩu ũkũnyotora nĩ atĩa? Ũmũthĩ ũyũ no ũkorwo ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tondũ bũrũri nĩ waikara o ũũ ĩ, gũgathiĩ atĩa? Ĩ hihi Ngai nĩ atũteire tene na tene kana nĩ agatũcokere, nĩ agoka gũtũcokanĩrĩria? Ũgathoma ũrathi wa Zefania, ũkona Ngai nĩ agoka gũcokanĩrĩria andũ kuma Kenya. Ũgathoma Isaya, ũkona ũrathi ũrauga atĩ Ngai nĩ agoka gũcokanĩrĩria andũ kuma Kenya. Wathoma ũguo ĩ, ũkaigua rĩu nĩ wanyotoka, ũkauga bas, reke njeterere Ngai. Kana tiguo? Ũguo No mũndũ ũyũ woka gũthoma nĩguo kũrĩ ũguo nĩ ĩ. atĩrĩrĩ. Ehe. Mũndũ ũyũ woka gũthoma ũguo ĩ. Nĩ mũndũ already aramenya Ngai abata endaga mũndũ eke o no ũũ, no tiguo tũkoragwo tũgĩka. Koguo ũyũ nĩ mũndũ ũramenya muoyo, kana nĩ mũndũ ũramenya muoyo nĩ kĩ. Koguo arora na maitho make akona na nĩma thaa ici ũguo tũtikoretwo Twĩ ũrĩa tũbatiĩ, koguo ĩ agakorwo akĩyũria ciũria. Rĩu watho wa Ũngĩ- Ngai ĩ nĩ tũgacokerera rĩ? Ũngĩcemania na mũndũ ũrĩte njĩra rĩ, ũcemanie na mũmaraya e biacara-inĩ ĩyo yake rĩ, ũthiĩ ũmũthomere nĩ makombũkaga ta nderi, nĩ magathiaga na matinoge. Mũndũ ũcio no ahone, mũndũ ũcio no agĩe muoyo? Mũndũ Ndangĩũgĩa. agĩa muoyo no nĩ ekũigua akenete. Kĩrĩa angĩka ona nĩ kũra angĩũra makĩria, tondũ eciria agakorwo ũmarayi-inĩ wake ombũke ta nderi. No kiugo kĩrĩa kĩngĩmũhe muoyo nĩ ũngĩmũkora ũmwĩre Ngai nĩ athũire ũguo ũreka, aigue kiugo kĩu agĩathĩkĩre, nĩ ekũgĩa na muoyo. Ũguo ũngĩmũhe kiugo kĩa watho nĩ gĩgũtũma agĩe na muoyo, tondũ nĩ gĩkũmũruta harĩa arĩ oheirio nĩ gĩkuũ, tondũ harĩa arĩ oheirio nĩ gĩkuũ. Ũguo kiugo kĩrĩa kĩngĩmũruta hau ũguo nĩgetha gĩkuũ gĩgĩũka gĩtikamũkore ho rĩ, no mũheire kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai, na nĩkĩo kĩrĩra, kĩmũrute harĩa, kĩmũige handũ hangĩ, nĩgetha rĩu gĩkĩ kĩngĩ kĩa roho kĩngĩũka rĩ, akona na nĩma ndiathire hathara kuma handũ harĩa. Ũguo kiugo Koguo na kĩrĩa njĩra mũrũ wa Ngai ararĩria haha nĩ kĩrĩa kĩheanĩtwo na watho, kĩrĩra. Kiugo kĩa watho. Ĩĩ. Na nĩ kĩuga atĩ no gĩtũrie mũndũ tondũ rĩrĩ, na nĩgetha gwĩkĩra ũndũ ũcio mũkonde ĩ, nĩ Arawii ũgũthomete, Arawii 18:5, ĩroiga atĩ mwabuata maũndũ maya nĩ mũkona muo. Ĩĩ, nĩguo yugaga. Mũkona muoyo. Atĩ ũrĩa wothe ũkarũmĩrĩra maũndũ Kindĩra maya na kindĩra na nĩakagĩa Ezekiel na muoyo kũna. 18:21. Ĩĩ, he andũ ndarĩrĩirie Ezekiel ĩyo, mũndũ ũngĩ akĩnjĩra kana ndĩ mũgũrũki, akĩnjũria mbũri na ng'ombe ikuaga nĩkĩ na itiĩhagia. Hau harerwo mũndũ 18:21. 18:21. No mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka na angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie, na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, ndarĩ hingo atagatũũra muoyo, ũcio ndagakua. Kiugo kĩu nĩ kĩrĩ hinya mũno, tondũ nĩ kĩongagĩrĩra ũndũ ũngĩ, atĩ ũcio ndagakua. Ũguo haha ti kũbahatisha, na Na hatirarĩrĩria kĩroho. Na he ũndũ nake ciugo ici ĩ to cio iria cierwo atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩrĩa gĩkiuma kanua ka Ngai ĩ. Koguo Ezekiel nĩ aratũtaũrĩra, tondũ twerwo atĩrĩrĩ, kiugo mũndũ, kiugo kĩrĩa kiuma kanua ka Ngai ĩ no gĩtũrie mũndũ muoyo. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo twerwo. Kũringana na mũrũ wa Ngai. Na twacoka he Ezekiel ĩ, nĩ aratũtarĩria wega atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kiuma kanua ka Ngai ĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ watho, tondũ nĩ kiu nĩkĩo kĩratũria mũndũ muoyo, nĩkĩo irĩra cia watho. Irĩra cia watho no citũme mũndũ eke atĩa? Atũre muoyo na Atũre muoyo kũhingia maũndũ ma ũthingu. Acirũmĩrĩra. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere, koguo gĩcigo kĩa mbere nĩ twataũkwo wega atĩ Ngai wa ma nĩ Ngai wa maathani, nĩ Ngai wa kĩrĩra, Ngai ũrĩa marĩ na Musa, Ngai ũrĩa wĩ mũtugo. Ũcio nĩwe Ngai rĩu, Ngai wa ma, kana na njĩra nguhĩ Ngai wa kĩrĩra. Ngai wa kĩrĩra nĩwe Ngai wa ma. Nĩ twanyitana? Twĩ hamwe mũno. Mũthikĩrĩria nĩ egũtwĩra kana nĩ tũranyitana. Koguo Ngai wa ma, nĩ twarĩkania, nĩ twarĩkia wega, Ngai wa ma nĩ Ngai wa kĩrĩra. Angĩkorwo he handũ twatigĩrĩra ũguo ĩ, no tũkorwo tũkĩrwo, tondũ ndĩrenda tũrore kwa njĩra nini, kwa kana kwa njĩra nguhĩ, Ngai ũcio arekirie. Tondũ tũgũthomaga ũcio arekirie, andũ aingĩ magakorwo nĩ hau mwandĩki wa kana mũtaũri wa Bible nĩ augire na nĩwe Jesu Kristo. Ũria atĩrĩrĩ, Ũcio arekirie nũ? Ĩĩ, tondũ haha ciugo ici cirekĩrwo haha nĩ mũndũ woka ekĩra meciria make ma ũrĩa areĩra ũcio nũ. Na kĩũria kĩngĩ gĩgoka, tondũ tũngĩcoka harĩa thĩinĩ wa Johana, nĩ tũrona mũrũ wa Ngai we mwene, tũkĩmwĩte Jesũ ũrĩa andũ mamwĩtaga, akiuga atĩ mũnyonete nĩ muonete Ithe witũ. Ũguo tũngĩona Jesũ nĩ tuonete Ngai ũmwe wa ma. Ũguo kũngĩcoka gũtuĩke ũrĩa warekirio no Jesũ ũyũ tuonire nĩgetha tuone Ngai rĩ, hau atĩa? Na ona na he ciugo wagweta, angĩkorwo wona Jesũ no wonete Ngai ũmwe wa ma ĩ, haha ti gũkiuga atĩ mũndũ no one Jesũ akorwo akinyanĩire. Rĩu ĩ, haha tũgekĩra limit, no wone Jesũ ũtambĩte kũmenya Ngai. Tondũ atĩrĩrĩ, namba nene nĩ ĩkirimaga ĩkoiga atĩrĩrĩ, namba nene nĩ ĩkirimaga ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũĩ Jesũ ĩ, ndũrabatara gũtinda ũkĩmenya Ngai, already nĩ ũĩ Nga. Ngoria atĩrĩrĩ, no nĩ ũbatiĩ kũmenya Jesũ ũtambĩte ũkamenya Ngai ũrĩa wa ma. Wa mbere atĩrĩrĩ, Jesũ atũhe maũndũ merĩ, auga atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Na ũmenye Jesũ e thĩinĩ wa kitengo kĩa arĩa marekirio. Ĩ, e gatũrũme, e gatũrũme. Ĩni. Na ũmenye, mũrũ wa Ngai e gĩtengo-inĩ kĩa ma. Koguo Jesũ nĩ ararũgamĩra maũndũ macio me merĩ. Koguo tũrenda tũrore na kinyi atĩrĩrĩ, ũcio arekirie nũ? Na he mũndũ ũratwĩra haha atĩ nĩ tũranyitana, nĩ tũrathiĩ o wega. Nĩ tũrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ũyũ arekirie ĩ, hasa kiugo gĩkĩ ũguo ĩ, nĩ atĩa? Na tondũ menye atĩrĩrĩ, ũguo toguo ndagweta, Jesũ e gatũrũme ĩ, kana mũrũ wa Ngai rĩrĩa okĩte e gatũrũme ĩ, e kitengo-inĩ kĩa arĩa marekirio. Na hĩndĩ ĩrĩa atũraga tene ĩ, e kitengo-inĩ kĩa ma. Ĩ kĩa direct. Jesũ nĩ ararũgamĩrĩra maũndũ merĩ, akarũgamĩrĩra kiugo kĩa direct na kĩa indirect. Hĩndĩ ĩno okire na mwĩrĩ ũngĩhutio ĩ, kana mwĩrĩ ũngĩhũrwo nginya iboko ĩ, hĩndĩ ĩyo okĩte e thĩinĩ wa kitengo kĩa indirect. Koguo ũhoro wa Jesũ ti wa direct, ũhoro wa Jesũ ũrabatara gũtaũrwo na ũhoro wa kanua ka Ngai. Na nĩkĩo ũratarwo wĩ ũira. Koguo ona nĩkĩo ũratarwo wĩ ũira. Nĩ ngwenda tũthome rĩandĩko rĩ haha Isaia, thĩinĩ wa Isaya ikũmi, Isaia inyanya ikũmi na mĩrongo ĩrĩ. Nĩho ndĩ. Na tũthomere. Na nĩ ngwenda Nĩ kaba ũthome nginya mũtuĩrio. na ruga ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ kaba mũtuĩrie Thiĩ na mbere. watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Ũguo nĩguo onao makoiga, makorwo matarĩ mwĩhoko wa kũrekerwo, wa kũrokerwo nĩ mũnyaka. We ta thoma ciugo icio na ruga ĩngĩ. Ta gĩthũngũ ũguo ĩ. Ĩĩ, ona kana ũrore kĩhebũrania kwanja hau ha kũrokerwo nĩ mũnyaka. Tũrore. Isaia. Retoga veli Retoga velituda eimlo yomegu kadavag haze asher einlo sherach. Niho hau atĩ Watho-inĩ na wĩira-inĩ noho mũngĩtuĩria. O maragia ciugo makoiga, angĩkorwo matiaragia ciugo makoiga nĩ kũrĩ ũtheri. Ĩĩ. Ti kũrĩ ũtheri. Tondũ ya gĩthwaĩri ĩ, ya gĩthwaĩri nĩyo ndĩrenda gwĩkĩrĩra. Ĩ haha mũnyaka nĩguo ĩrataũra ndĩrauga. Tondũ he ũndũ ciugo icio ciĩkĩragwo nĩ ataũri, nginya ataũri a kĩrĩkanĩro, bado makĩgeria ũrĩa megũkomera ma. Ndĩrenda ta thomera ĩno mĩrongo ĩrĩ ĩno. Ĩyo ndekĩra hau. Ĩyo nĩyo ĩrataũra wega tondũ ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti watho na wĩira, imlo iomegu kadevag, angĩkorwo matiaragia ta ciugo ici haze asher einlo shagag, kwao gũtirĩ ũtheri. One ciugo ici ĩ, ciugo ici nĩ ciarĩtwo ciarĩtio na kanua ka Isaya. Ĩrauga atĩa? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Koguo ĩ, andũ othe matarĩ na watho na ũira me maheni-inĩ, kana tiguo rĩandĩko rĩu rĩroiga? Ĩno yauga kwao gũtirĩ ũtheri, ona ndĩnauga asubuhi, yauga ũtheri, kwao gũtirĩ ũtheri. Koguo kana tareke tuone kana nĩ kuone ndirathomeka, nĩarega gũthomeka, no nĩ sawa. Yo, Joseph, twĩ thayũ, twĩ thayũ mũno. Ehe, rĩu rĩ, koguo nĩ maũndũ, koguo Isaya nĩ arakindĩra akauga nĩ maũndũ maigana? Nĩ watho na ũira. Maũndũ nĩ merĩ. Ũira ĩ, ũira ĩ, na ũira nĩguo ũtaragwo wĩ ta mũrekio wa Ngai, nĩguo mũrekio wa Ngai. Mũndũ ũrĩa woka, mũndũ ũrĩa woka na ũira ĩ, tiwe mũrekio wa, yani tiwe ũtaragwo nĩ ũrekio ũcio wĩ thĩinĩ wake. Koguo atĩrĩrĩ, ũira wa Ngai ĩ, kana kiugo injiri na ũrathi, kiugo gĩkĩ kĩheanagwo na njĩra ya roho ĩ, nĩkĩo gĩtaragwo ũrĩa arekirie. Nĩkĩ? Na Ehe. Tathoma Thiĩ na mbere. Tamba ũrĩkie ũguo ũroiga. Ona ngwendaga gũkwĩra tũthiĩ tũgathome, tũigue kana nĩ ma ũhoro wothe wa ũnabii. Na tũkiuga ũnabii nĩ tũrauga nĩ kuma nginya hĩndĩ ya Enoko na hĩndĩ ya Nuhu. Kana ũhoro ũrĩa Nuhu maragia nĩguo onaguo warĩ o wĩira kana warĩ injiri. Ngwĩhoka nĩ ũkwenda tũthome kugũrĩrio 19, ĩ? 19 mũhari wa 10. Nĩho ndĩ. Atĩ na niĩ ngĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye. Nake akĩnjĩra menya wĩke guo. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo, arĩa magwatanĩire ũira wa Jesũ. Thathaiya Ngai arĩ we, tondũ rĩrĩ, ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga ũira wa Jesũ na ũnabii nĩ ũndũ ũmwe. Yani Jesũ akĩheana wĩ ũira ĩ, nĩ ta mũnabii hũrĩtwo nĩ roho akĩaria. Ĩ, no rĩu Jesũ okawe Maũndũ maya mwene. nĩ ũndũ ũmwe. Ĩ? Koguo ũnabii na ũnabii noguo injiri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũroiga mũrekio, koguo rĩrĩa tũroiga atĩ na ũrĩa arekirie ĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnabii wothe na injiri. Na nĩho Kĩu hokaga nĩkĩo atĩrĩrĩ, arekirie. Ruco. Nĩ ũhoro He kĩũria andũ wothe. He kĩũria andũ moragia, makoria andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Isaya. Makahonokera ha? Ĩ, tondũ Andũ arĩa angĩkorwo nĩ marĩ kuo hĩndĩ bas hĩndĩ ya kĩu nĩ Isaya, kĩũria kĩega. Ĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa nĩ aiguĩte watho na akĩigua Isaya ũrĩa augaga rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ akona nĩ muoyo. aiguĩte, ĩ, nĩ aiguĩte Ngai, nĩ aiguĩte Ngai wa ma na akaigua ũrĩa arekirie onake, Ĩĩ, tondũ nĩ aiguire ĩĩ. mũrekio wa Ngai, nĩ Ta aiguire reke tuone ũhoro ũrĩa roho wa Ngai waheanaga twĩke hĩndĩ ĩyo. example njega, twĩke Ehe, example njega na hĩndĩ ya Nuhu. ehe, Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, Ngai nĩ ehe, ekũheanĩte maathani marĩa marĩ marũmĩrĩrwo ihinda rĩu, tondũ Ngai agĩũka ĩĩ, gũtuanĩra atĩ andũ nĩ maganĩte, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa merĩte mekage makarega gwĩka. Ĩĩ, Andũ arĩa koguo nĩ mambĩte makarega kũigua Ngai ũmwe wa ma, nĩguo, magĩcoka makĩtũmĩrwo mũrekio. Nuhu agĩũka akĩmera, hĩ, tonyai nyamũ ĩno ĩmũhonoke, makĩrega. Nĩguo, No nĩguo, ũngĩrora Nuhu na nyũmba yake rĩ, wa mbere nĩ Nuhu ũrokĩrwo nĩ ũira. Nĩguo. Nuhu nĩwe rĩu wĩna ũira ũira. Woka kwĩ Nuhu nĩwe wĩna ũira, no mũtumia wa Ĩĩ, Nuhu nĩgetha ahonoke no nginya ona aiguĩte Ngai ũmwe wa ma, no nginya angĩaiguire Nuhu ũrĩa aroiga atĩ nĩ tũtonye thabina ĩno ĩ tũhonoke. Angĩaregire nĩguo, gũtonya thabina nĩ angĩahonokire ona aiguĩte Ngai? Aca, tondũ andũ arĩa othe Ndangĩahonokire tondũ nĩ arega kũigua mũira. Andũ arĩa othe matatonyire nĩ matiahonokire, nĩ gũkorwo matinaigua watho na matinaigua mũira. Koguo maũndũ maya matũrĩte meho me merĩ. Ti hĩndĩ moka. Ta thomera rĩandĩko rĩrĩ ndekĩra haha ũũ, nĩ rĩrĩ, no ũthome. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, No ũthome Jeremia ibuku-inĩ. 15:1. Ĩĩ. Nĩ Jeremia 15:1. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, o na Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa-rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Nĩkĩ gĩratũma Musa na tũheo Samueli? Musa? Nĩkĩ Samueli? Nĩkĩ nĩkĩ gĩatũma magwatanĩrio erĩ hamwe? Tondũ Musa ĩ nĩwe ũrarũgamĩrĩra ũhoro wa warũgamagĩrĩra ũhoro wa direct. Nĩguo. Nake Samueli hĩndĩ ĩyo ĩ nĩwe wakoretwo e mũnene wa maũndũ ma indirect, nĩwe mũnene wa yani Nĩguo. nĩwe warĩ hota ũira. Nake Musa nĩwe ũkoretwo hĩndĩ ciothe ena arũgamĩire ũhoro wa direct, ũhoro wa kanua. Koguo ĩ Nĩguo. ningĩ kũraheanwo atĩrĩrĩ, onokorwo Musa na Samueli mo marahũka, Ngai ndangĩigua andũ aya. Ndikana Ngwĩciria nĩ twanyitana. Ngwĩciria nĩ kũmarega angĩmarega biũ, tondũ matingĩigua cierĩ ona mangĩũka. Nĩguo. Ũguo ituĩro rĩao rĩkorwo rĩ irũrũ makĩria. Koguo ĩ muoyo wa tene na tene ĩ nĩ watho na ũira, watho wa Ngai na ũira wake. Ĩyo nĩyo njĩra ya muoyo, na mũndũ o wothe ũngĩũka atarĩ na maũndũ maya, kana ona angĩũka oke na ũmwe waguo, mũndũ ũyũ nĩ wa maheni. Na he kĩũria Karĩithi ngugĩte, kana hihi no ambe ũmenye ũira nĩgetha ũcoke ũmenye watho? Nĩ ngwenda tũmahe rĩandĩko. Ma ibuku rĩa rĩtagwo atĩa? Ibuku rĩa Johana, Johana 6. Johana 6 44 na 45. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, na othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ agakĩĩruta-rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona Ithe witũ, tiga o ũrĩa Kinyia hau. umĩte kwĩ Ngai, Kinyia hau. ũcio nĩwe wonete Ithe witũ. Nĩ rĩu rĩandĩko ndekĩra ndahota gwĩkĩra 45 kũringana na ũrĩa ĩno ĩkuaga. 45 ĩroiga atĩ nĩ kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũthikagĩrĩria Baba na akeruta ũhoro kuma kũrĩ we nĩokaga kũrĩ niĩ. Koguo ndũngĩhota gũthikĩrĩria Jesu eta ũira kana eta gatũrũme ũtambĩte kũigua, ũtambĩte kũigua Ngai. Nakuo kũigua Ngai ĩ, nĩkuo kũigua mũrũ wake wa mũmwe ĩ original form, nĩkuo kũmũmenya kana nĩkuo kũmũrũmĩrĩra. Tondũ harĩa nĩ tũgũthomete atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩandĩko rĩa Johana 17:2 atĩ amu nĩ ũmũhete, ta thoma rĩandĩko rĩu 17:2, ibuku rĩa Johana. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũheete amahe muoyo wa tene na tene. Koguo atĩrĩrĩ, koguo nĩ ahetwo rũtha rwa gwatha andũ othe, nĩguo Iye na ruo. Othe, no arĩa kũhe muoyo ĩ nĩ arĩa ahetwo nĩ ithe. Koguo andũ arĩa marutĩka kuma gwĩ baba ĩ nĩo manengeranagwo kwĩ ũ, rĩu gwĩ Kwĩ gatũrũme mũriũ. amahe muoyo wa tene na tene. Ndigana twanyitana. Koguo ĩ ndũngĩigua Twĩ hamwe mũno. Injiri ũtambĩte kũigua watho, ndũngĩhota gũtaũkwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩheanĩtwo na njĩra ya roho ũtambĩte gũtaũkwo nĩ kiugo gĩa kanua. No nĩguo muoyo wa tene na tene. Rĩu ũgwati ũrĩa wĩho thĩ ng'ima yothe nĩ iguĩte ũira no ndĩiguĩte watho. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe Karĩithi, ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka kwanĩrĩra ũrathi ũkauga atĩ ĩ rĩu Kenya nĩ ĩgũka ĩhonokio ĩcoke mwena wa Ngai, thibitarĩ ihingwo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atangĩkenio nĩ ũhoro ũcio. No ũguo Ona ndũngĩkarario nĩ mũndũ ona ũmwe. No rĩrĩa wakinya kuga watho ũbuatwo A B C D, hau nĩho hataithũranaga ngano na thawani. Nĩgetha andũ Hau mahone. nĩho mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, Kĩrĩa kĩhonagia ndingĩhota. nĩkĩo kĩregagwo. Kĩrĩa kĩhonagio, kĩrĩa kĩhonagia nĩkĩo kĩregagwo. Kũraregwo muoyo, Nĩkĩo andũ kĩregagwo. marenda kũnyotorwo, mũndũ arenda kũnyotorwo e mũtugo-inĩ ũrĩa arenda, tondũ ũrathi nĩ ũkũmũnyotora na akene mũno. Arenda ũrathi ũrĩa ũgũka kũmũhe atĩrĩrĩ, ũkũmũhe, ũgũka kũmũhe hinya atĩrĩrĩ, ũrĩa mũmaraya ũguo ĩ, Ngai nĩ aroka gũkuongerera athuri, kana Ngai nĩ aroka gwĩka atĩa, gũgũthondekera maũndũ maku. No ndarenda atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, ndũkahũre ũmaraya, No kĩu ndara- ndarenda. Na rĩu nĩho njũragia Arenda atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩa ũira nĩ arake, gũtirĩ mũndũ ũtakenagio nĩkĩo. Tondũ nginya mũici akĩrwo nĩ aroka gũthondekerwo maũndũ make rĩ, kaĩ andũ mateyũragia egũka kũiya ũ? Tondũ agĩthondekerwo maũndũ nĩ kuga ũici wake ũthereme, ekũiya ũ? Na ona bado twabuata ũira nĩguo ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ kana thĩ yothe kwĩna andũ maretwo Zedekia. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ arauga bata nĩ twendane, tondũ ũira nĩ ũroiga andũ mendane, no watho nĩguo ũroiga atĩrĩrĩ, ũkwenda ũ na nũ ũtekwenda. Watho we ũira nĩguo ũrakwĩra atĩrĩrĩ, wendo ũyũ ũkwenda ũ kana wendo ũkinye ha. Ĩ, wendo tondũ ndĩronire atĩ nginya USA kwĩna nĩ kũrĩ county ciĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũhikania na nyamũ. Na ngĩthiĩ gũtuĩria ũhoro ũcio, gabica karĩa karekĩrĩtwo hau gatinangenia. No kĩrĩa kĩratũma andũ makinye hau nĩ kwaga watho, atĩ we no wendane na nyamũ na mũkĩhikanie, no nyamũ ĩyo yo nĩ yamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nyamũ rĩu ĩho nĩ yetĩkĩra. Tondũ tondũ thĩinĩ wa wendo hena kũiguanĩra rĩ, hena gwĩtĩkanĩra Atĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra ũguo nawe nĩ wetĩkĩra nĩ sawa. Nyamũ ĩno nĩ yorio. Yo nĩ ĩramenya nĩkĩ Gũtirĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ mwanake wĩho anga wa Kĩambu oigĩte atĩ mbũri ĩmũrorire na maitho ma wendo. Ĩĩ, macio no nyende kũmenya nĩ marĩkũ. No nyende kũmenya Rĩu maitho rĩ, macio ma wendo nĩ marĩkũ tondũ ĩĩ, no nginya ciugo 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 ĩĩ, we rĩu rĩ, koguo ĩ ũira ĩĩ, mũndũ angĩbuata ũira mũtheri kana angĩthikĩrĩria ũira mũtheri atathikĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ watho, mũndũ ũcio nĩ ekũra, nĩ ekũra kũnene mũno. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ Koguo ĩ, kũra no nginya oraga. mũndũ ambe, koguo no nginya mũndũ na ũira ĩ nĩ ũnabii na Jesu ciothe nĩ twathoma rĩandĩko 19 mũhari wa 10 ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ twathoma. No ũhoro wĩgiĩ watho nĩ ũrĩa Ngai arehire direct. Ũhoro ũcio wa direct ĩ, ũhoro ũcio wa ĩmwe kwa ĩmwe ĩ, nĩguo watho. Na ũcio nĩguo mũndũ abatiĩ kwamba kũmenya mbere. Na mũndũ amenya ũhoro ũcio mbere ĩ, ndũngĩkora mũndũ athire kwĩ mũhunjia aruta nguo, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, Aca. ndibatiĩ kũruta nguo gũkũ, ena mĩtaratara. No rĩu atĩrĩrĩ, mĩtaratara ndĩkoretwo ĩkĩrutanwo nĩ ahunjia arĩa othe marahunjia, makoretwo makĩrutana o ũhoro wĩgiĩ ũira. Koguo ĩ, mũndũ ũyũ ũrĩonaga no maũndũ ma Ngai arahunjia, no mũndũ ũyũ already nĩ orĩte, tondũ wa atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrutanaga ũira mũtheri nĩ wa Caitani. Na nĩkĩo Jesu kana mũrũ wa Ngai oka oigire niĩ ndatũmwo kũrĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte wa Isiraeli. Jesu etaga tũrũme okire Isiraeli tu, okire kwĩ nyũmba ya Isiraeli tu. Tareke tũigue kana Ngai nĩ arathĩte nĩ gũgathiĩ kũrathiĩ Rucoi. Atĩ andũ nĩ makaga kiugo kĩa Ngai maheo kĩngĩ kĩmatũgũgie. Amos 8:11. Mwathani Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, Amos inyanya ikũmi matukũ na nĩ ĩmwe. maroka rĩrĩa ĩĩ, matukũ nĩ maroka rĩrĩa ngatũmĩra bũrũri ũyũ ng'aragu, na ti ng'aragu ya irio kana nyota wa maĩ, nĩ ng'aragu ya kũigua mohoro ma Jehova. Andũ nĩ gũthiĩ magathiĩ magĩtũgũgaga kuma iria-inĩ kinya rĩrĩa rĩngĩ, na kuma mwena wa gathigathini o kinya wa irathĩro-inĩ, nĩ gũthiũrũrũka magathiũrũrũkaga makĩmatha ũhoro wa Jehova na matiwone. Hingo ĩyo thaka cia airĩtu na ningĩ anake nĩ makaringĩka nĩ nyota. Acio megirithagia makĩgwetaga ngero ĩyo ya Samaria na makoiga, na tondũ ngai yaku we Dani nĩ ĩtũire, na ningĩ makoiga, na tondũ njĩra ya gũthiĩ Birishiba nĩ ĩtũire rĩ, acio nĩ kũgũa makagũa na maticoke gũkĩra rĩngĩ. Ũguo nyota ũrĩa wĩkuo nĩ wa ũhoro wa Ngai, no kũrĩa andũ marawetha ti kuo rĩ. Mũndũ nĩ arenda kũigua ũhoro wa Ngai, no harĩa arathi kũwetha ti ho rĩ, tondũ arathi kũwetha he kĩndũ kĩrĩa gĩkenagia mũndũ. Nĩguo. Ũguo ng'aragu agakorwo enayo, nĩ arenda kũigua Ngai mũno, no harĩa arathiĩ rĩ, arenda gũthiĩ harĩa matũ make mekũigua ũhoro ũmũkenie. Tondũ haha hena mũndũ ũiyĩte, he mũndũ ũtunyanĩte. Nĩ arenda gũthiĩ handũ egũthuthĩrwo, erwo nĩ ũroka kũririkanwo, nĩ ũroka kũrathimwo. Ũguo mũndũ ũcio aratigwo na ng'aragu ĩrĩa na nyota onayo ndaranyotorwo. Nĩguo. Tondũ nĩ egũcoka aringĩke. Ndenda tũthome maandĩko maigana ũna megiĩ njĩra ya muoyo, no tũkorwo tũgĩtiriha na ũguo mbura ĩringanĩte kũringana. Ndiũĩ kana nĩ ũramĩigua? Ndũramĩigua? Ĩhĩ ndingĩmĩigua no ngwĩciria nĩkĩo wanjia kũra. Nĩ ũrarengeka hanini hanini. Ona okorwo ndikĩũĩ kana no mwena wakwa. No ndiramĩigua. Ndiramĩigua gũkũ gwitũ gũtirĩ mbura. Nawe nĩ ũrarengeka kidogo. Rĩu rĩ, tũthome thĩinĩ wa ũngĩthoma Kũguũrĩrio 12 17, ta thoma. Kũguũrĩrio 12 17. Ĩĩ. Nayo ndamathia ĩkĩĩa kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbaara rũrĩa rwatigarĩte, Arĩa ni mamenyagĩrĩra maathani ma maathani maathani na Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesũ. Maũndũ merĩ. Koguo nĩ maũndũ merĩ, nĩ kũmenyerera kĩ? Maathani. Ehe, na ũira wa Jesũ. Acio nĩo rũciaro rwa mũndũ wa nja ũrĩa nĩ tũrĩũka tũthome ũrathi-inĩ. Mũndũ wa nja ũcio nĩ ũrĩkũ? Tũthiĩ na mbere. Na Ikũmi nũ? Na inya, 12, o ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, o naguo Andũ arĩa amũre wĩtĩkio. nĩ arĩkũ? Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Niĩ kiugo wĩtĩkio ndakĩona nyambaga gũgĩciria kerĩ, ngathiĩ gũtuĩria gĩtigakorwo ti wĩtĩkio. Tondũ maroiga wĩtĩkio wa Jesu. Ehe, tuge ũira wa Jesu. Ĩ, na ũira wa Jesu. Gĩthiĩ na mbere, thoma ku Johana 6:53. Johana 6:53. Ĩĩ. Tondũ wa ũhoro ũcio. Aya, okay, nake Jesu agĩkĩmera, ndamwĩra atĩrĩ o mama, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Koguo nĩ kũrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame. Kũu nokuo gwathĩkĩra maathani na kũigua injiri, nĩ maũndũ merĩ. Na nĩ ũgũthoma bado ibuku rĩa Luka. Luka nĩ 19. 19, 16. Luka 19 16. Nayo ngombo ĩrĩa ya mbere ĩgĩũka. Ĩ? Aca, nĩ 16, 19. Atĩ cigana? 16, 19 ũgũthiĩ ũguo. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ngerekano ya gĩtonga kĩa Lazaro. Ikũmi na ithathatũ, 19. Atĩ rĩu rĩ Tathoma kwa nĩ 27. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩ hakĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩ gũkorwo ndĩ na ariũ a maitũ atano, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya o nao gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Ibrahimu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa na anabii, nĩmamaigue o. Marĩ na Musa na anabii. Koguo he ngerekano ĩrĩa ĩraheanwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai ĩ, e gatũrũme ĩ. Araheana akauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na gĩtonga kĩa Lazaro. Gĩtonga kĩa Lazaro nĩkĩiguire ruo rũingĩ mũno ĩ, nginya gĩkauga atĩrĩrĩ, ĩ ndũgĩtũmane gũkũ acio ariũ a maitũ makahunjĩrio. Akamera atĩa? Maigue Musa na anabii. Thiĩ na mbere. Nĩ maigue Musa na anabii. Nakĩo mweri wa 20, nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Ibrahimu awa, no rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩkĩigua Musa na anabii, Matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ o na angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Na nĩ tũrona magĩka ũguo Koguo makĩaga kũigua atĩrĩrĩ, nginya ũrĩa umĩte kũrĩ akuũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ mageririe Koguo ĩ, kũraga Lazaro. Ĩĩ, koguo ĩ, okorwo ndũkũigua Musa na anabii, Musa nĩwe ũkuĩte watho, anabii magakua ũira. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũrekio wa Ngai, rĩrĩa tũgũthoma atĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie, ũrĩa arekirie nĩ ũira wake, ũrĩa ũira ũrĩa ũkaga na roho, nĩ roho ũrĩa ũkaga agatonya kira, kira he mũndũ, he mũndũ kana he mũnabii akaruta ũira wa Ngai, mũndũ ũcio agetĩka mũrekio ũrĩa arekirio, na ũgakorwo wĩiguĩte watho. Maũndũ maigana wahingia maũndũ macio merĩ, guarantee 100% wĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Hatarĩ kũũrĩrĩria njĩra. Na ho hakagwetwo, nĩ hagakorwo nĩ hagwetwo ciugo na ciugo itangĩendeka nĩ andũ aingĩ mũno kũigua Musa na anabii. Na ũmenye atĩrĩrĩ, tũkaingĩra thĩna-inĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩtwathaga thĩinĩ wa thĩ, thirikari ĩho ĩtagwo ya Roma, ĩna njĩra ya maheni, yathanaga na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, watho nĩ wathirire na ũrathi nĩ wahingire. Koguo atĩrĩrĩ, tũtiguaga Musa na tũtiguaga anabii, tondũ anabii twĩragwo ũnabii wao nĩ wakinyire mũthia, na watho ũkerwo watho nĩ wathirire, Nĩ weheririo. Koguo ĩ, tũgakorwo tũtirĩ na kiugo kĩa Ngai, tũgakorwo tũtirĩ na mũrũ wa Ngai, tondũ maũndũ maya merĩ me merĩ ĩ, nĩ tũgũka tũtarĩrie nĩ atĩa mokire magĩtuĩka gatũrũme, nĩmo mokire me mwĩrĩ ũyũ wa gatũrũme. Nĩ twanyitana? Twĩ hamwe mũno. Rĩu koguo angĩkorwo mũndũ nĩ arenda muoyo wa tene na tene, akorwo akĩigua watho na aigue ũnabii, na nĩkuo kũigua Ngai ũrĩa wa ma, na nĩkuo kũmenya Ngai ũrĩa wa ma. Kũmenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ kũmenya mĩtaratara yake. Mũndũ ũrĩa ũĩ maathani ti gwĩtĩkia etĩkĩtie Ngai, nĩ kũmenya amenyete Ngai. Ĩhĩ, ndũngĩkorwo mwĩtĩkĩtie uge nĩ ũmũĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũĩ maathani, tathoma rĩandĩko rĩho ũguo nĩgetha tũgĩtiriha. Rĩandĩko rĩho Joha rĩa Johana 3 harĩ ĩmwe ũguo. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemo, na aarĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ, akĩmwĩra, Rabii, nĩtũũĩ wee ũrĩ mũrutani uumĩte kwĩ Ngai. Ũguo nĩmoĩ, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama Koguo ici wee wĩkaga, Ngai atarĩ nake. Ona kinyie hau, ona kinyie hau. Koguo ĩ, andũ aya, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nikodema na ngurubu yake ĩrĩa aratambũrithia ĩ, no mene arĩa mahũraga mũrũ wa Ngai na arĩa matamũhũraga, othe nĩ moĩ atĩa nĩ mũ aumĩte kwĩ Ngai, nĩ moĩ, ti gwĩtĩkia metĩkĩtie. Koguo ĩ, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ ũmũthĩ na Nikodema nĩ wĩ mbere. Ai, Nikodema kata gũkĩrĩte mairũ 100,000. Ĩĩ. Tondũ atĩrĩrĩ, Ona ũkĩmuone, no na hingĩtie mũndũ ũcio rĩandĩko rĩrĩa nĩ rĩa kuga, no hingĩtie rĩandĩko rĩrĩa rĩa kũmenya. We nĩ ahingĩtie. Ta rĩu ndaimono ici ciarutagwo cikio rũru-inĩ rwa ngũrũwe. Cierire mũrũ wa Ngai, nĩkĩ we, nĩkĩ mũrũ wa Ngai woka gũtũnina ihinda rĩtarĩ ikinyu? Ndaimono ici koguo nĩcio nĩ, ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai. Cio nĩcio, nĩcio Ona ĩ. nĩcio nĩ kũrĩ ihinda rĩathane. Na nĩ, na nĩcio, na nĩcio ihinda ti rĩu. Koguo nĩcio nginya mahinda. Ĩndĩ ndaimono icio ciarĩ mbere ya arutwo tondũ ndaimono icio ciarĩ mbere ya arutwo tondũ arutwo maugaga ihinda nĩ rĩu. No Ĩni, ndaimono nĩ ciamenyaga ciĩke ihinda makĩria. rĩtarĩ, ihinda ti ikinyu. Korathaka na ĩndi kũrire nĩkĩo mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ aguũrĩrio nĩ roho, wĩcirie mũno tondũ nginya roho wa nduma nĩ kĩrĩa ũbatiĩ kũguũrĩrio. Ũguo ũgĩũka na counterfeit yakĩo ĩcoreirwo ĩkahĩa. Nĩguo, nĩguo. Na nĩkĩo ũngĩkorwo ũtarĩ na kiugo kĩrĩa kĩa direct, ndaimono ĩrakũnyita nginya gagũkua na ng'ong'o. Na me ũtarĩ na kiugo kĩa direct nĩ hokaga ndaimono ĩrĩa tuge nginya ya mũndũ wa nja ĩrĩa wanjĩrire ĩyo ũbataraga nginya kũra na magũrũ. Ĩyo rĩ, ndangũria maroho nĩ maya. Nĩ kũrĩ ũmwe wa kũhoerwo. Ũgathiĩ ũgatonya nyũmba yaku ya thĩinĩ ũkehingĩra ũkahoya ndaimono ĩtige gũkũnyarira. Nĩ kũrĩ ĩngĩ tũhũraga mbara ya mwĩrĩ na nĩ kũrĩ ya kũra ihenya. Na ya kũra ihenya ti ĩngĩ nĩ ya mũndũ mũka. Ĩyo yũragĩrwo na magũrũ. Na ĩyo ĩngĩgĩũka tondũ ta rĩu mũndũ angĩgĩũka akwĩre roho wa Ngai nĩ aranyumĩrĩire ũtukũ na kĩroto na mũgambo na aranjĩra mũtumia ũcio wĩ nake ona nĩ mũthuri ũrĩa ndĩ nake tiwe. Roho arakĩnjĩra atĩ niĩ na nĩ tũgũciara twana tũrathime na twa roho. Nĩwona nĩ ũkũgwa mũtego-inĩ ũcoke ũciare ciana cia mũhingũri atheri tondũ nĩ mũka wene. Bastard. Rĩu Citagwo ũtangĩkĩũra na bastard. magũrũ ũngĩhonoka atĩa? Ĩ mwana wa Ũngĩhonoka. mũhingũria. Nĩguo nĩguo. Rĩu koguo make ĩrĩtagwo conclusion, hinga hinga mĩtambo ĩno na ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Haiya, kuga hinga. Ĩ, Ĩ, hinga. Rĩu rĩ, hakĩrĩ na maũndũ merĩ, na maũndũ maya merĩ, wa mbere nĩguo ũtũmaga wa kerĩ ũtaũkĩke. Tondũ korwo Afarisai nĩ maiguĩte Musa, nĩ mangĩanyitire kĩrĩa mũrũ wa Ngai araria nĩ kĩama. Tondũ magire kũnyita mũrũ wa Ngai Torĩa Nikodemo tondũ ekire. matiiguĩte Musa. Ĩĩ, andũ arĩa matiiguĩte Musa, ũguo matingĩahotire kũigua mũrũ wa Ngai. Na andũ manyite wega Ũguo nĩ gwĩtua metuaga nĩ maiguĩte Musa no matiamũiguĩte. Matiamũiguĩte tondũ mangĩamũiguĩte rĩ, matingĩathararagia watho. Ona matingĩathararagia watho. Na nĩ tũrona nĩ tũrĩũka na tũthome maita merĩ nĩ mũrũ wa Ngai nĩ aramũimbũra atĩ nĩ mũthararagia warĩtie watho, nĩ kuga atĩ mwana to nginya atungate nyina kana ithe, no gĩ indo ciake ciothe nĩ amũrĩra Ngai. Ũguo na agĩkora nyina agĩkua nĩ ng'aragu ndangĩmũhe kĩndũ. Akĩmera nĩ rĩathani rĩrĩa riugĩte atĩ thoguo na nyũkwa mũkoragwo mũkĩagithia kĩene. Hangĩ naho atĩ nĩ mũhothaga icunjĩ cia ikũmi nginya cia terere. Terere na nĩ Ngai ũkũririe tiwe ũhandire, nĩ ũhothaga icunjĩ cia ikũmi ciaguo ũgatiga maathani macio mothe, atĩ nĩ kaba wanjie na marĩa mangĩ ũcoke ũke harĩ ici ingĩ rĩu cia kũruta. Ũguo andũ arĩa matiarĩ na watho nĩkĩo matamũiguaga. Ũguo we ũmũthĩ ũrenda kuga nĩ wĩiguĩte Jesu na ndũrĩ waigua watho rĩ, wĩ mũfarisai onawe, wĩ gĩkĩro-inĩ gĩa farisai, tondũ ũraumbũra Jesu na Jesu we mwene ndũngĩmuona ũtarĩ watho rĩ, ũcio nĩ Jesu ũngĩ wathondekire. Na ngũkinyia hau Ruco. Ndathoma message ĩyo. Joseph Bing, Mathayo 12 30 to 40 no nyende ĩtarĩrio na ũriku tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩa makanitha gũthira rĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ. Aya. Ahe kanitha mĩeri ĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, Rĩu rĩ, ĩ, rĩu ona niĩ nguga oro ũguo, nĩ tũmenye Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie, tũtige ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia, Nĩguo. Na tũhingie ciugo ciaririo nĩ mũtũmwo ũmwe wa nduma atĩ andũ nĩ magatigana na wĩtĩkio manjie gũbuata. Ĩ, ndũgetigĩre ona warumwo werwo atĩ nĩ woretwo nĩ woretwo ruoro, aca, we rũmia kĩrĩra to kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo muoyo. Warũmĩrĩra kĩrĩra na ũbuate ũhoro wĩgiĩ injiri na njĩra nguhĩ, wabuata ũhoro wa wathĩkĩra Ngai na njĩra ya ciĩko na wathĩke kuma na thĩiniĩ, yani watiga wabuata watho, wathĩkĩre watho na ũtige nginya gũcoka gwĩciria kuna watho, nĩ wingĩrĩte muoyo-inĩ wa tene na tene na ndũgakua. Na weka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania mũno mũno gũkorwo tũgĩkinyithia thibitarĩ mũthia, borithi mũthia, ona thirikari ĩno ĩrathana ya kĩroma. Ikorwo ĩgĩkinya mũthia. Ũndũ ũrĩa andũ maugaga ndũngĩhotekeka, no no ũhotekeke andũ mangĩathĩka. No ndũngĩhotekeka nĩ ũndũ wa andũ kũigua ũrathi, ũhotekekaga nĩ ũndũ wa andũ gwathĩka. Karĩithi, thayũ thayũ, ndagĩka nĩ ciakorwo ikĩhutata. Ĩ thayũ thayũ. Ĩ thayũ thayũ. Na thayũ. Ĩ thayũ thayũ, tũgũcemania mwena ũngĩ.